Jehova ni ari muhaturaga hindi ya mathina. Twirute kumatha irathimo cia Ngai. Kwigwatira Skiza Tune kurathimo hihinya *811 *227 # Muikari wa Murang'a Jambo. Leo motungata ma thirikari ya Murang'a nĩ marathie digital oro hau rohine rwaku njara-inĩ cia moko maku. Jumamothi tariki 18 wa kana, Kameme TV na Kameme FM nĩ tũrakunyita ũgeni kũrĩa kĩno kĩwanja-inĩ gĩa Kĩmorori, kũrĩa tũgakorwo tũkĩrugũria mũtambo ũyũ mwerũ wa My Murang'a app kwambĩrĩria thaa 7:30 cia mĩaraho. Mũtambo ũyũ nĩ gũgũteithĩrĩria kwamũkĩra motungata ta marĩhi ma permits, kũiyũria mawĩra, bursaries oro ũndũ ũmwe na gũkinyanĩria motungata ma thirikari ya kaunti. No download My Murang'a app kuma Play Store na wambĩrĩrie gũkenera ũthundũri ũyũ. Ũka wĩonere ũrĩa ũthiũ wa Murang'a ũracangarara. My Murang'a app, service made simple. Kuma Kirinyaga, Kiribiruiru, Kianjahi, Mũtambũrũko wa Nyandarua, Urerorera Kameme TV. Nagitio kinene gukorwo tukinyitanira nawe mutambo-ini wa Kameme TV utuko wa umothe amuriu nicireketie kwihanda thaa 1 cia utuko uyu wa tariki 17 mweri-ini wa kana mwaka wa 2026 ni ihinda ria gukumenyithio ria bururi wa tinda thiini wa mohoro matura-ini. Twambe twamukire mamwe ma maria tuguthagathagia. Mamwe ma maria tuguthagathagiire mohoro matura-ini. Consequently, we have adopted a multifaceted approach to ensure sustained security within the city. Further, we have increased police, increased foot and mobile patrols, particularly in the city. Ruhonge rwa borithi kwagira kiene mururungano uria ubangitwo keri ga kiumia giukite wa gutetia thogora wa iguru wa maguta guku bururi-ini. Gikundi gia gutetera ihoto cia mundu kia Voco Africa kuruta mukana wa guthitangaga nene a borithi a icigo iria micemanio ya kiuteti yatharario ni ikundi cia nyanake. Twira maguta marahaicire na ciringi 40 he lita imwe na maracoka marakiguithio ciringi 10, koguo marahaicire na 30 he lita. Tukirora riu na paracenti ciringi 5 kwiongerera kuma kuri 10 ni kuga ni 50%. Riu nitokakiona ni marakithira muno. Aikari a tauni ya Murang'a aria mahuthagira ngari cia MTS guthie thoko-ini ya Mukuyu guteta thutha wa tigiti kuongererwo kuma ciringi 10 nginyagia 15. Hatakire undu tangaja macio no gugucamithia twagucamithia maria tuli namo ni undu waku tuko wa umuthi na riu reke tulike thiini wa mohoro ritwa riakwa ni Kimani wa Ngũnjiri
tugukorwo tukinyitanira na wagaki wa Muthoni ari muthathauri na njira ya ciiko. President William Ruto ni ekirite kirore mogaruruku ma watho wa maguta ma mwaka wa 2026 undu uria riu uheanite njira yake watho kuri thirikari kunyihia magoti maria magatheketwo mathogora-ini ma maguta kuma gicunji gia 16 nginyagia gicunji kia 8 harĩ 100. Watho uyu urahetũkirio ni mbunge thutha wa rĩathani rĩa president ria kunyihia magoti maya. Ihinda-inĩ rĩa thikũ 2 thiru kuma rĩrĩa thogora wa maguta wanĩrĩirwo, thirikari ĩkoretwo ĩkĩgeria gũteng'erania na kũhoria marũrũ marĩa maumanire na thogora ũyũ na njĩra ya kũiguithia mũingĩ makinya marĩa ĩratacũkia. Muthenya wa gatatũ kiumia gĩkĩ, President William Ruto nĩanĩrĩire atĩ igoti rĩa maguta nĩrĩkũnyihio kuma gĩcunjĩ gĩa 16 nginyagia 8 harĩ 100 igere-inĩ rĩa kũgũithia thogora wa maguta. Na muthenya wa ira mbunge nĩratabanirie mogarũrũku ma watho ũrĩa ũramataga igoti rĩa maguta, watho ũrĩa rĩu ũrĩkĩtie gwĩkĩrwo kĩrore nĩ president. Kitu ya kwanza rais ameamrisha siku 2 zilizopita ni kuondolewa ama kuteremushwa kwa ile ushuru ambayo tulikuwa tunaokota ya kufanya maendeleo. Tukasema maendeleo isubiri kidogo, hiyo ushuru rais akasema iteremuke kutoka 16% ikuje 8%. Rais ametuuliza bunge, na jana hao wabunge wangu wote wamepitisha sheria kuteremusha VAT kwa mafuta by 50% ili kusaidia mwananchi. With the National Assembly having expeditiously discharged its lawmaking mandate in a historic one day, Your Excellency, as the head of state and government, is most graciously petitioned to exercise your presidential prerogative as vested in you by Article 115 of the Constitution to assent to the value-added tax amendment bill. Watho ũyũ ũheanĩte ihinda rĩa thikũ 90 rĩrĩa igoti rĩa maguta rĩgũkorwo rĩrĩ rĩa gĩcunjĩ kĩa 8 harĩ 100. No ningĩ watho ũyũ nĩ ũhete minista wa kĩgĩna mahinya ma kuongerera ihinda rĩrĩ hatarĩ gũcenjia watho rĩngĩ, angĩkorwo no gũkorwo kũrĩ na bata wa kuongerera ihinda rĩu. The bill responds directly to these challenges by reducing the value-added tax on petroleum products by 50%. This singular intervention is expected to return over Kenya shillings 13 billion in monthly foregone revenue to the economy, thereby easing the cost of living for citizens and supporting businesses. Gũcenjia wa icunjĩ cia watho ũyũ nĩ gũkindĩrĩte kĩwatho mathogora merũ marĩa manĩrĩirwo nĩ EPRA, hamwe na mwarĩ-inĩ ciringi 197 harĩ oro lita ya betũrũ, ciringi 196 harĩ lita ya dithero, na ciringi 152 harĩ lita ya maguta ma tawa. Even if you demonstrate, that price cannot change. The solution is in policy interventions by the government of Kenya to make the prices stable and reasonable for the people of Kenya. Thirikari ĩthiĩte na mbere na kũhinyĩrĩria atĩ mbara ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gatagatĩ ga bũrũri wa Amerika na Iran nĩ ĩthararĩtie mĩhang'o mĩingĩ ya kĩwonjoria thĩinĩ wa thĩ, gĩtũmi kĩrĩa rĩu kĩraheanwo arĩ kĩo gĩcũngĩrĩirie thogora ũyũ wa maguta gũkorwo wambatĩrĩte na gĩkĩro kĩa igũrũ. Hiyo vita imeleta misukosuko ya mambo ya mabei, sana sana bei ya mafuta. Serikali ya Kenya itafanya vyovyote vile kudhibiti hiyo hali. No ona thengia wa thirikari gũtacũkia ikinya rĩa kũnyihia magoti maya, kũrĩ ona mateta kuma kũrĩ ataaramu arĩa maugĩte atĩ thirikari ĩrĩ na mweke wa gũtacũkia makinya maingaingĩ marĩa mangĩnyihia thogora wa maguta na nginyagia ciringi 27. Iko hatua zingine tunachukua hapa mbele, tutadhibiti hiyo bei irudi mahali ilikuwa, ndio wananchi wasiumie maneno ya uchumi. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri. Gĩkundi gĩa kũhũranĩra ihoto cia mũingĩ kĩa Voco Africa nĩ kĩrutĩte mũkana wa gũthitanga nene othe a borithi icigo-inĩ iria ciĩko cia ũhũthĩri wa nyanake gũtharĩkĩra kana gũthararia mĩcemanio ya mũingĩ ĩrĩa yumĩragia na makaga gũtacũkĩria nyanake icio makinya ma kĩwatho ta ũrĩa gũkoretwo gũkĩhanĩka icigo-inĩ imwe cia bũrũri. Makĩaria hĩndĩ ya gĩikaro na andĩki a mohoro, Voco Africa maugĩte mũtugo ũyũ wa kũhũthĩra nyanake ũkoretwo ũrĩ ũgwati mũnene kũrĩ ũgitĩri wa bũrũri, na ĩngĩaga kũhĩtanwo nacio kana cingĩaga nyanake ici cingĩaga kũhĩtanwo nacio na ihukio na ihenya ciaya gũtuĩka ũgwati mũnene matukũ-inĩ tũrorete.
Kuongerereka gwa ciĩko cia ũhũthĩri wa nyanake gũtuthũra ngũĩ kana gũthararia mĩcemanio ya mũingĩ na iria ituĩkĩte mũtugo ica-inĩ ikuhĩ nĩ igwetetwo ta ũgwati mũnene kũrĩ ũgitĩri wa bũrũri makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ tũrorete gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte, makĩria kuona nginya kambĩini cia gĩthurano kĩnene ikirie kwambĩrĩria gũtabanio. Kenya is steadily sliding into a dangerous and deeply troubling reality where violence, intimidation, and lawlessness are being normalized under the guise of political competition. What began as isolated incidents has now evolved into a full-blown culture of goonism, an ugly, organized, and deliberate tactic that threatens the very foundation of our democracy. Gikundi gĩa kũhũranĩra ihoto cia mũingĩ kĩa Voco Africa kĩrutĩte mũkana kũrĩ arĩa makoretwo magĩkuruhania na ciĩko ici cia kũhũthĩra nyanake, makĩmera maya gũcũngĩrĩria ũgwati mũnene kũrĩ ũgitĩri wa bũrũri angĩkorwo ciĩko ici gũthiĩ na mbere na kũhũthĩrwo nĩ atongoria na kana ikundi cia kĩũteti. While the Gen Zs showed remarkable resilience and resisted these attacks, a dangerous precedent had already been set. Today, that same culture has metastasized into mainstream political practice. Goonism is now firmly embedded in political activities and is increasingly being used to intimidate, attack, and silence political opponents. Kwa hivyo pale ambapo polisi watashindwa kufanya kazi yao ni kumaanisha hawafai kuwa hapo. Na sisi tutafika mahakamani na tutawashtaki wale officers individually. Gikundi gĩkĩ kĩmũrĩkĩte rũhonge rwa borithi na gũkorwo rũgondereire wĩra-inĩ wao wa kũng'ethanĩra na ikundi ici cia nyanake, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie kwĩhĩrĩria gwa tharĩkĩra iria ikoretwo ikĩhanĩka mĩcemanio-inĩ ya mũingĩ. Ũmũthĩ makĩruta mũkana wa gũthitanga anene othe a borithi a icigo iria tharĩkĩra ici irĩhanĩkaga na makaga gũtacũkia makinya marũmu ma kĩwatho. Pale ambapo kutakuwa na visa vya uhuni alafu washindwe kuchukua hatua, sisi tutawashtaki wale maafisa wakuu wa hayo maeneo, kwa sababu ule mfano tumeonyeshwa wa wazi kabisa kule Kitale ni kwamba polisi wako na nguvu na uwezo wa kushika wahalifu wote wale ambao wanaingilia mikutano na shughuli za watu. Voco Africa ĩgwetete tharĩkĩra ĩrĩa yatũngirio mũtongoria wa DCP Rigathĩ Gachagua hĩndĩ ya mũcemanio wake gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kikuyu, kũrĩa nginya ũmũthĩ gũtarĩ mũndũ ũikĩtio ngono agĩkuruhanio na tharĩkĩra ĩyo. No hĩndĩ arĩa merĩkanĩte gwĩkuruhania na tharĩkĩra ĩrĩa yahanĩkĩire gĩkundi kĩa Niko Kadi mwena wa Kitale nĩ marĩkĩtie gũikio ngono, makiuga gĩkĩ nĩ kĩonereria atĩ rũhonge rwa borithi nĩ rũkoretwo rũkĩegemera mwena ũmwe wa kĩũteti. Your selective application of the law will not be tolerated. We must end this culture of goonism, and that responsibility falls squarely within the National Police Service. When you arrest goons in other cases and ignore others in other areas, it basically means that you are choosing to apply the law selectively. Gikundi gĩkĩ kĩũrĩtie a Kenya kwaga gũkira rĩngĩ ciĩko ici igĩthiĩ na mbere kũhanĩka, ĩndĩ magĩrĩire kwĩyumĩria na kwĩikũmithia na njĩra nene nĩguo gũikinyithia mũthia. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya. Kwa ihinda iraya andũ arĩa marauma taũni-inĩ ya Maragwa kana taũni-inĩ ya Murang'a magĩthiĩ thoko ya Mũkũyũ makoretwo makĩrĩha ciringi 10 kũrĩ ngari iria imakuaga, no rĩu kumana na kuongererwo gwa thogora wa maguta kiumia-inĩ gĩkĩ marĩhi maya nĩ mongereirwo na gũkinyia ciringi 15, ũndũ ũrĩa rĩu wambũrũrĩte marakara ma aikari makiuga mbeca ici nĩ nyingĩ mũno, ta ũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ. O rũcinĩ gwathera aikari taũni ya Murang'a arĩa marĩ mabataro ndũnyũ-inĩ ya Mũkũyũ maroka thĩnjini ĩno haha harĩa nĩho ngari cia gũthiĩ Mũkũyũ ikuagĩra. Kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ thabarĩ ĩno ya kilomita 1.5 na ĩrĩa yoyaga kahinda ka ndagĩka itakĩrĩte 10 ĩkoretwo ĩkĩrĩhio ciringi 10, ũndũ ũrĩa aikari makoretwo makiuga nĩ ratwarana na mũhuko wao. Kuongererwo gwa fare ya kuma Mũkũyũ gũthiĩ taũni kana kuma taũni gũcoka Mũkũyũ kuongererwo na ciringi 5, ũndũ ũcio nĩ ũtũhutĩtie mũno tũrĩ ta aikari a Murang'a, tondũ ta rĩu mũndũ ũrathiaga taũni maita merĩ matatũ kana ũkĩgĩra kĩndũ ũgakora kĩng'ori kĩu nĩ kĩrahatĩrĩria budget yaku, tondũ ta rĩu niĩ biacara yakwa ndiongereire kĩndũ
no riu gakora riu hare wathie no nginya wongere king'ori giki rona riu out of budget utarakoretwo ugibanga indi kumana kugerwo kwa thogora wa maguta thabarĩ no garũrũkĩte na gũtuĩka mũrigo mũritũ kũrĩ aikari makĩregana na kugerwo gwa tigiti kuma ciringi 10 nginya 15. Kugerwo gũkũ gwa tigiti gũcũngĩrĩirie athii aingĩ gũcagũra gũthiĩ magũrũ igeri-inĩ rĩa kũhonokia narĩ ciringi 1. Mbere tũrarĩhagia ciringi 10 maguta matanongererwo, no rĩu thutha wa kuongerera thutha wa maguta kuongererwo na ciringi 40 turona nĩ wega tũmahaicĩrie na kĩng'ori nĩgetha na ithuĩ tũgerie gũ-sustain uchumi ũcio nĩgetha tuonekane tũkuona kĩndũ. No na thutha wa kuongerera ciringi 5 andũ matirarũgama kũrĩha 15 maroka maigua nĩ 15 magathiĩ tũgakĩmenya uchumi no mũthũku. Koguo tũngĩkĩũria thirikari ĩtũgũithaithĩrie rĩngĩ nĩgetha tũhote kuona kĩndũ kĩrĩa andũ mangĩ matereba na makanga mangĩkĩra mũhuko. Mahinda kwa mahinda matatũ ici cia MTS ikoretwo ikĩgeria kuongerera tigiti ĩndĩ ũndũ ũyũ tũngĩgia ũregani mũnene nĩ athii makĩenda tigiti gũikara ciringi 10 o ta mũtugo. Athii ona rĩo tũrakuona mena mathĩna tondũ nao nĩ ahinyĩrĩrie kũrĩa kũngĩ makĩongerera na 50 na 100 nĩ tũrongereria ciringi 5 no tũrambanja arĩa macirahi tondũ bũrũri gũtirĩ na mbia andũ othe nĩ ahinyĩrĩrĩku ũguo na twamongerera mbeca nyingĩ no marateta. Nĩ tũrakĩrigwo maratwĩra maguta marahaicire na ciringi 40 he rita ĩmwe na maracoka marakĩgũithio ciringi 10 koguo marahaicire na 30 he rita. Tukirora rĩu na paracenti ciringi 5 kwĩongerera kuma kũrĩ 10 nĩ kuga nĩ 50%. Rĩu nĩ tũgakĩona nĩ marakĩthira mũno no ũrũgamĩrĩri wa SACCO nĩ ugĩte mongereire ciringi 5 tu arenjera gũthaitĩra athii ao no ĩndĩ makauga nyongerera ĩno enyihĩtie namba ya athii. Kĩũria kĩnene nĩ gĩkĩ, hihi yako nĩ ũmũthia wa stage ya ciringi 10? Harũra Kameme TV nĩtwako nĩ Alfred Kenothia wa Maina. Ũguo nĩguo maũndũ mahana kũrĩa Mũkũyũ na tũkwamba gũikĩrio ro hanini nĩ tũgũkorwo tũgĩcokeria na gĩcunjĩ gĩa kerĩ kĩa mohoro matũra-inĩ. Ndũgathagie mũtambo. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Nyambatanie no ngombata oiga jikoro kenongodie nikere ungo kararia ahoya mare makiambereria nigethareria kuguthaira kai wakwa ukanjigua ndimugure na thakame ya Jesu ukabati moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi ya Zunyuizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Taika kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Kamama, pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima. Alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabirenya kibisa. Aberu chwadi. Mtoto anafurahia.
tangia mwanzo firirida imewekwa. Wewe kwanza kanasikia firirida ni ya Munyonyi, kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria muthenya wa kiumia nginya aramithi ciahanda thaa 4 cia utuko, nario muthenya wa Jumamothi ni ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. School is out and the fun is in. Feast your eyes and your kids' hearts on a feast like no other with Star Times. Wow, that's amazing! Recharge your monthly subscription today and get upgraded to the next higher bouquet for 1 full month. Say yes to playful giggles on Baby TV and Jim Jam, a world of adventure on CBeebies and learning that feels like play on Mindset Learn. The magical worlds of ST Kids Plus, ST Tunes and non-stop action on Toonami and Boing. There's something for everyone. Live La Liga and Bundesliga action, blockbuster movies on ST Movies and Z Cinema, and captivating drama on Gangs of Manila Season 3. Download the Star Times On app to stream live on the move. Star Times. Enjoy digital life. Hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ umemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Nĩ twacokereria na nĩ ngatho nĩ gũkorwo ũrĩ mũtambo-inĩ. Rũhonge rwa borithi nĩ rwagĩire kĩene mũrũrũngano ũrĩa ũbangĩtwo kerĩ ga kiumia gĩũkĩte wa gũtetia thogora wa igũrũ wa maguta, rũkiuga rũhonge rwa borithi rũtimenyithĩtio. Akĩaria na andĩki a mohoro mũnene wa borithi gũkũ Nairobi Mohammed augĩte ona gũtuĩka mũrũrũngano kana mĩrũrũngano nĩ ĩtĩkĩrĩtio nĩ gatiba, no mũhaka rũhonge rwa borithi rũheo notithi ya thikũ 14 nĩguo gũbanga mĩtaratara ya ũgitĩri. Na mwena-inĩ wake mũnene wa borithi Douglas Kanja nĩ arutĩte mũkana wa kũng'ethanĩra na ikundi iria ikoretwo igĩthararia thayũ wa bũrũri. We are guided by Public Order Act, Section 5 and Article 37 of the Constitution. You know, the Constitution gives us the right, but that right is exercised under Public Order Act. And then Section 5 says notification is a requirement. And you're supposed to notify me or the police station 3 days, but not more than 14 days. There are those who came, they come today, and they tell me tomorrow they won't have a protest. They will not have it. And we will not allow that one in the city. Because we don't want a disorder. We want order. So, Section 5(4) under the Public Order Act gives powers to police to regulate that. That's where we impose conditions and give directions on time, the routes of the meeting. This notification, particularly why do you do the notification? It enables proper planning, which includes traffic management, deployment of officers, protection of all parties involved in that protest. However, in the past, some organizers have failed the required notification, which complicates now the security arrangements. Here, others, when we give they have given the notification, deviate from the agreed. You know, we agreed on the time. We agreed we will take this route, solely this route, and you'll see that, no, these people are not going to this route, and then they deviate from that. Others, they go and now leading to disruption of businesses. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ harĩ kũgacĩrithia motungata na gũteithĩrĩria aigithia ao na njĩra ya gwĩkũria, bengi ya Cooperative
nä ranyitanä na aigithia bengi-inä ĩno ĩrĩ ta njĩra ĩmwe ya kũmakũria kĩmeciria kana gũkũria meciria ma ũigithia na gũkũria ũtonga. Igongona-inĩ rĩrĩ maabitha bengi ĩno maranyitanĩire na aigithia ao thĩinĩ wa Captains Club Network Gala Dinner, kũrĩa aigithia makĩria ma 100 a gĩkĩro kĩa Executive Plus marekinyĩtie. Aigithia aya nĩ maratarirwo kana nĩ maratarĩirio motungata marĩa marĩ gĩkĩro-inĩ gĩkĩ na mwena wa gĩcũa-inĩ arĩ gĩtarũ kĩmwe kĩginyanĩirie na wonjoria, ũgendi na ũigithia wa ng'ũndũ. Bengi ĩno nĩ ĩtwarĩte motungata maya ma Executive Plus hakuhĩ nao na njĩra ya kũhingũra rũhonge rwa motungata maya mwena wa Nyari. Is to access the full array of the Coop Bank products. And Coop Bank is a big group, and I'll take you through a couple of slides which describe the bank. And again, this is truly a bank. I'll give you the journey of why we keep on saying we are you. That's a bank as you know it, third largest bank in the region. We are now heading north of 862 billion in assets. And Coop Bank, as you can see there, is also a listed bank in the stock market. And under the bank, we have quite a number of companies, which I'll be describing them as we move on. But top of the list there is the Cooperative Bank of Kenya, which owns most of these subsidiaries. One of them is Coop Trust Investment Services, which is there. There's another one, which is a Coop Consultants and Bank Assurance, and I know